Sex toy ni riri. Nĩ indo ciũmbĩtwo, indo citarĩ cia ciũmbĩtwo nĩ Ngai, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, cigerekanĩtio na kĩga kana na ciĩga ciganona. Nĩ andũ moĩ kĩmwe na gwĩ sex toy mĩthemba mĩingĩ mũno. Before tukinyite nĩ indo ciakĩtwo, imwe nĩ cia plastic, igerekanĩtio na he ingĩ cia cuma. Kũrĩ cia cuma. Chuma ya doshi. Kadika no ni kadivati ka uria tubia baga kendagirira. Chuma si chuma. Jesu budaka. Mwako ile tira ugeta tira ka. No, that's the reality on the ground. Ni kũrĩ cia cuma, tondu sex toys. Na kwĩna cia raba. Kwĩna cia raba, kwĩna cia PVC, material itagwo PVC. Hena mandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, hena mandĩko maigĩte atĩ thĩinĩ wa nyũmba yao arĩ nĩ kũrĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ, imwe cia kĩgera, imwe cia rĩũmba, na imwe cia thahabu. Exactly. Oguo kwĩna indo nyingĩ. Na unfortunately kwĩna cio ciũmbĩtwo cia andũ aya makoragwo hũra ũmwe. Nĩ twa gwikenia. Nĩ twa okorwo nĩ ihana kĩga kĩa mũthuri gũkĩũmbĩtwo angĩkorwo wendaga gĩthio gĩgathimwo. Wendaga size 10 Kwĩna mũndũ ta ũcio kana ũraiga kĩrĩa wendaga. Angĩkorwo wendaga size 10 gĩkombwo gĩkĩ kĩhana kĩga kĩa mũtumia inyua thuri nĩ kũrĩ gĩcamantha. Leo hena gĩcamantha athuri he kĩrĩa kĩarĩ mũndũ no rĩu thikũ ici hena kĩrĩa kĩa mũhuko. Atĩ mũndũ athiĩ kĩoro akanyota. Koni nyathi agaiga. Akaribariba. Nĩ andũ nĩ mekũbatara kũmenya kwĩmenyerera mũno ndũgakorwo no gũkorwo ũrahuthira indo tarĩu ndakwĩra. Wa kerĩ ningĩ nĩ kũrĩ na indo ciũmbĩtwo sex toys iria cihũthagĩrwo na haha. Kwĩ iria cihũthagĩrwo kwa nĩ atumia hena ya kũrũma nyondo. Ai. Ndeto icio umenyeire kũ we? Kari hena ndeto tũngĩheo haha tuge cwĩthire. Tondũ tũtigakorwo tũreka show. Nĩ mabĩngũ ma kuoha mũndũ. Tondũ kwĩ andũ mendaga rough sex akakuoha. Ũngĩe na nyahunyo ya kũhũra. Hena mũndũ wanjĩrire ũguo ni confess. Ũngĩe na gathuruarĩ ũguo keho weka kamũcibi ũguo gathuruarĩ. Kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nyambe ngwĩre happy new year. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrarugirie mwakoro wega. Na mwaka nĩ ũragũtwarithia wega na maũndũ maku mothe nĩ makoretwo mega. Me I'm believing this is the year that tutũrĩte twetereire maũndũ maitũ matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Tondũ Ngai nĩ gũtũtwara kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, mama wanyu wa mũrĩo na ndicenjetie. Ngakwamũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. No nĩ ngũririkanagia atĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Kaunti-inĩ ya Mũrang'a, kũndũ kũhoreru wega, no ũke gũkũ swimming pool, no ũrehe ciana ciũke ithake kũndũ gũkũ, no ũke ũkome na kuona family yaku, rĩrĩa cia kĩrĩu, wĩna igongona wĩnarĩo. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Golden Palm mũkawa wĩ kũrĩa gwĩtagwo Keno. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, ũmorie ciũria ciĩgiĩ mũkawa wao na ũke ũcere kũndũ gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra, ona ningĩ tabarĩra cigũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Gũkũ tũtiendaga hinga, gũkũ tũtijanjagia andũ, twaragia ũhoro o ũrĩa ũrĩ nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Ũmũthĩ Auntie wa Utamu is in the house, but before atugeithĩtie nĩ wega ngũrikanie atĩ kambuni ya Promito meha nĩgetha gũtigĩra nĩ magũcenjeria ũtũũro na njĩra yerekereirie. Mwaka wa 2023 nĩ ũkorwo nĩ mwaka waku wa gũthama kuma gwa gũkombora wĩingĩre gwaku, na Promito makwĩraga atĩrĩrĩ, we ng'ang'ana wethe kĩea. Wona kĩea nĩkĩo gĩkĩ. Kĩea gĩkĩ wakĩona ũguo, ũdecide kana ũkwenda gwaka nyũmba ya rumu 4 rumu 5 ũthiĩ kũrĩo matwarĩre design yaku, mwĩke BQ, we wĩbandi 30%, magũbandi 70%. Andũ ha kũrĩhaga landlord rĩ, ũmarĩhage oro kahora. Na mwaka ũyũ nĩ tũkũraunchi nyũmba nyingĩ mũrĩre ciakĩtwo nĩ Promito Sacco, na tũgũthiĩ na mbere tũgĩkuonia nĩgetha ũmenye wĩra ũyũ tũraruta nĩ wa ma. Ĩtĩkĩra kũmahũra thimũ kũhĩtũkĩra 0729506506 morie ciũria ũtangĩhota gũkũrĩria. Do your research. Maũndũ mothe makorwo me mega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ.
Thank you so much for kunyitoga ni thiini wa tabarara itu ya muthenya umuthi. Auntie of the Utami is in the house. I am in the house. Ona ni ndoka na gutisi. Ona nduru wazana na ngufia. Umuthi ndina ngufia. Umuthi wina yo. Ukagutwenderia nguoya. Happy New Year. Nginya nderu ni cirakũrire. Ni tahutia ringi. Hi, you see Golden Pumpkino? Yes, there we are. The beautiful place. Na thamaki na nginya tuna. Riu hinde twathomaga journalism twiragwo kanegene kau karetwo getwo ambience. Ambience. Nigetha tugeikare twi. The natural. Na miti ni urakimiona guku. Miti miceke. Wina mitungu. Wina miti mitungu. Untago no mutungu. Nona kara gakuhi. Na kangure ga. Kang'orang'ori. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Yes, say hi to your fans. 23. We are now on 2023. Thank you guys. My fans agogwa karaja MCTV na tata na mama wa murio. Segment ino ito ya tata na mama wa murio. The Murio family. Yeah, the Murio family. Nituramugeithia kuma ngoro gitina nitukenete ni inyue ni mwako gitwanjiriria na nitwambiriria twina gikeno kiingi ni tondu tiganiwe tamaka tutingire haha tiganiwe ndo waku tigane birthday wishes iria murandumeire tigane mpesa iria mwanjikeirie ni ngai ngoro yakwa ni ngenu na ndirahingirie miaka 30 na iyo Riu ngai amurathime amwega na mwaka uyu ndi mwega mwaka uyu tutirakuitha to gutara nayo hikarie nawe we mwaka uyu ndukathie muno to gutuaga video ha uguo na ti undu rathie iwe nawe ni nyongerere bwana eke nikatare kiho ihoya ria twakuhoire mwaka uyu na ngai akuhe mwana ucio otherwise nigenete na nitwakigia na muthenya ungi hari ario haha hari kario haha uria na nitumwendete tutiagiuka karibu sana mwaka uyu menye ndukanjagani mwaka uyu ni day free yona maundu mau ni ndiko ndi namo nie ona nduri ndahonokire wega no riu ri tukioroka wega riu andu bari heagwo uhoro nu ni mageithirie ndamageithia jetagwo Carol your health coach kana tata waku wa murio karibu sana thiini wa show ino ya show ino itwetagwo atia the Murio show riu ri ni mutumia umekunya na ngikira Facebook yakwa mutumia makinyandikira kinjira atiri muthuri akinyandikira kinjira atiriri ni aronire mutumia wake akihuthira sex toy menake ati arathiri uguo araigwa mutumia akiugiriria ba menake kana riwe wika riu ri ati agithia gicuthia acuthia uguo akiona mutumia wake akihuthira kamacini kau ga sex riu ri mutumia uyu rimwe sometimes ni okagira utuku okira utuku ri agecira muthuri uyu eki etoro agathie na hau thiini aranjiri there's nothing idehete thite utakuona ati muthuri no choose mutumia no choose sex toy over me kwanza hawi riu ri ndiekirie mitambo-ini urenda twarie horo wa kire ndungikenjirie nduke nacio ndimoni tiga guka nacio nigutuikia mageni ndukaikujuria ngiruta ko yakwiguria atiriri yakwiguria atiriri ni uri wahuthira haya riu wega kahari ungiciria tata gwa kiruta wira ucio ri moja kariu ngikaraga Dewi kana ngiugaga mbuku Dewi tareke tuuria atiriri what are these you know some of them these things are very new to us it's very sad ya gukwehe especially ndekira maguru-ini ma muthuri ucio tondu ya wambere ndunamenye kigurwo we uramiguire kihuthirwo tiguo mundu ucio kwina athuri eri Asiageti muthuri katwambiririe na riri no kohe mwirori ratwirororia ati sex toys ni ndui kana ungi ni aramenya na recirie ringi nioi na hena imwe tari atungana nacio sex toy ni riri ni indo ciumbitwo indo citari cia ciumbitwo ni ngai ciumbitwo ni mundu cigerekanitio na kiga kana na ciega ciganona ni andu moe kimwe na gwi sex toy mithemba mingi muno before tukinyite nido ciakitwo imwe ni cia igerekanitio na gi heingi cia cuma kuri cia cuma chuma ya doshi kadika no nie ka divatika uria tubia baga kendagirira chuma si chuma
Jesu muthaka. Mwako rais tirauga tutireka. No, that's the reality on the ground. Ni kuri cia suma tondu sex toys. Na kwina cia raba. Kwina cia raba, kwina cia PVC, material itagwo PVC. No hena mandiko maigite atiriri. Hena mandiko maigite ati thiini wa nyumba yao ari. Ni kuri indo cia mithemba mingi. Imwe cia kigera, imwe cia riumba. Na imwe cia dhahabu. Exactly. No kwina indo nyingi. Na unfortunately kwina cio beto cia ndoya makoragwo hura umwe. Ni moya cio. Etagwo hura umwe. Hura umwe. Ni moya cio. Na tuli ndeto icio haha. Tuli ndeto icio haha. Kwina cio cithondeketwo ciao. Na kwina cio andu mataramenya, andu matari ahura umwe marahuthira matekumenya ni cia andu ahura umwe. So ni tu machine tukoragwo tuthondeketwo. Machine na tumakagirwo thitima-ini. Ni twa gwikenia. Ni twa okorwo ni ta korwo ni ihana kiga kia muthuri ukiumbitwo angikorwo wendaga githio agigathimwo. Wendaga size 10 Kwina muruto ucio. Kana uraiga kiria wendaga. Agiko wenda size 10 gikombwo giki kihana kiga kia mutumia inyu athuri ni kuri gicamantha kwina hena gicamantha athuri he kiria kiari mundu no riu thiku ici hena kiria kia muhuko ati mundu athi kioro nyota akanyota koni nyathi agaiga akarifa kufira Happy New Year. Alafu we makoragwo mekete andu migane tuhuthagira andu arata itu but you know it becomes so exciting hĩndĩ ĩrĩa taurĩ tawambũrĩ akĩhũthĩra kana tuge atĩ kaharire sabatha urarega ko kana tutie ngugi wa karanja atehithĩte andũ mbembe-inĩ ukaiguaga mbembe urutetwo mbembe-inĩ na kũu ingĩconoka atĩa atĩ ndiragwo ũkahũrĩra thimũ atĩ nĩũnyitirwo nĩ thigari ngakũri nĩ mahĩtia marĩkũ wĩkire rĩu oka ngakora atĩ wĩgwĩkaga ũguo wĩna kaini ingĩ kũringa ũrore hamwe so kwĩ mĩthemba mĩingĩ yũmbĩtwo na andũ nĩ mekũbatara kũmenya kwĩmenyerera mũno ndũgakorwo no gũkorwo urahuthira indo taru uguo ndakwira wa keri ningi ni kuri na indo ciumbitwo sex toys iria cihuthagirwo na haha kwa iria cihuthagirwo kwa ni atumia hena ya kuruma nyondo ai ndeto ici umenyeire ku we kari hena ndeto tungiheo haha tuge cwithire tondu tutigakorwo tureka cu ni mabengo makuoha mundu tondu kwi andu mendaga rough sex akakuoha ugiena nyahunyo ya kuhura hena mundu anjiririe uguo ni confess ugena gathuruari uguo keho weka kamucibi uguo gathuruari kwi mithemba mingi kwi iria cia guku ungimehumbaga uthi uguo wetha ati ndukamuone kwina ndikwenda kuwita ndio ingiwita na kiugo kiri uguruki muingi wewe ho fantasies that do not exist on this world sigatumatire ukariarize atire andu aingi na ugekora areka undu na ndaramenya na niki areka na kumbe ni meciria ena muthina thina wake ni meciria so ndenda kuga atiriri sex toys ri andu matige kwiciria toru ni tani ungejuria sex toy no ugire ni no njugire no kinyamu kiu gia kuingira wandia ona meciria makwa matira kwikite ati hena gacamantha arume mangikia muhuko yes na rĩu na kwina na twina tufurugutu taturia twetagwo yoni balls atumia mekagira na gukumbereri tungi turekirwo njira ya kioro kinene nigetha twike atia ukagĩa na pleasure ndagithiria guthomithirie njira ya kioro kinene na hau niho prostate gland ndiri haraihu mu riu wikarite gaguthwa gake na kuga kaimaga tia gutheka atinde tu cia gutheka we wikarite uguo tukora mundu agitheka alafu arikio kata ndendo rikiria sigake kama aya ndo akinya riu ni weka thuru mundu weka
Ngai wire thindo yaku tondu andu gukuri bokire gwithondekera mihianano guku. Yes. Actually that is one statement. Ni muhianano. Ni mihianano tuthondekete. It is literally idolatry. Ti adultery, idolatry. Tondu kwina andu mara worship the sex toy. Na riu hau niho tu ukinyaga ukarora effects cia. Before riu no atura mithemba ngurani no atwira. Mithemba mingi muno. Na andu ni marahuthira mithemba ici cia kuhura. Hena andu mendete sex rough koguo mokaga kuhurana nyahuno ni kuri nyahunyo ya kuhura ingi na meigua angi ni gutihania ni kuri indo icio. Somebody confessed to me na ndakwirire story iyo. Duka ya kwendia nyamu icio. Yes. Siguragwo duka nyingi cia kwina ndo mendagi indo icio nigetha mone best. Yes, akire biashara, it's a booming business. What do you mean? Why kire ndo matongetio guku nicio? Why would you prefer a sex toy rather than a man? And not just a man, can even that women. Sex toy can it candle you? Meta candling. That's the challenge. Gutire guthanekio uria wathondekete Samantha. Aria muguthagira ikuru muraturire, how do you feel? Twirire mundu uria angigwa, but the challenge is gusiro uria wathondeka Samantha agira guthondeka riu iyo candling. No riu Samantha imagine ungimikua ati nginya ungimigura tatu wagura Nairobi. Riu ni kuinukia rainukia Muranga. Ikiro ikuria. Ikarire gitina hathutha kana ungimikia buti kana ungimika. Ai korwo ndikaruraga riri. Ndikaruraga tudami. The damage kidamage kira kia nguo ri. Ndikanonaga he andu macikagiru gikiritwo guo getagwa atia. Kabra. Nigigekirwo gathuru ari guo ukona arume meroreirie guo. Avastanga ngugite ni aguthie igoti-ini ni tondu ni tura expose njaga cia ndame icio. Aithe nginya ngombe tibirwo thuru ari. So there are different types. Ndingihota ikuheaga riri temporary pleasure. So kire kingituma mundu prefer ona kirini atiriri ni kindu kiega mundu ni kuigua wega. Riu uranjuria ta ndi expert wa mweno ucio. Weri ngenda kiuria kiu gicokio ni mwiroreri. Tondu niwe ungihota gutwira uria ungikorwo hihi ni kirini atiriri especially tari utakiga kiuri gikwota kuingira atia. Gitumagwo kiriri ki different size kuringana size iria urenda. Taru vibrator wona wekira thitima-ini ri iku vibrate ikoragwo na tu button tatu kana tuna kuringana na uria urenda gu vibrate ugekira degree eni wa connect na thitima eni ungihurwo shoku ta wega tutingiuka tugukorera kiria thiini wedo ni ndiatheka ni ndigitheka mundu ta mau. Yes, ikona degree uria urenda vibrate kuringana urenda guthwathwo. So kwenda na ihenya akwenda kahora iyo riu nicio nicio metaga wina remote ya guikara gucenjagia. Riu no remote riu kwina iria ciombitwo cina yo remote yo nyene inbuilt, kwina ingi na remote, kwina ingi yombitwo igakirwo citagwo rabbit ears nigetha thwe na mbere kana wenda gwikira na thutha ugekira na thutha. Na ndirakuhende tuciga kumakia na ni kurigwo thina ya mwathani turorete na kuma. Iyo ni itagwo idolatry. Yani we urekenia na kiga kiu. Yes, kiu ti kiga. Ni macini. Au hatiri na kiga. Ukaigua mundu bahu. But the challenge is it gives you temporary satisfaction. Uiguaga ni warikia no nduri na affection uguo njuririe kana ni gucoka mihagi. Human beings to betwo na connection. Taru ndakuhutia uguo rakena muno. Ko ni kiga kiu kirakuhutia uguo okay gitingihota nginya gukuhutia. Tiga ukirire uria gigwika. No andu aingi marahuthira sex toys ni tondu riri. Wa mbere ni aracaria othonori kana ni ndakwirire uhoro wa muthuri ni authority nake mutumia ni influencer. Arenda mundu kana kindu angira uria gigwika. Handu ha uria yani no korwo ndamenyerete guthikiririo, no korwo ndamenyerete partner wake ndakoragwo na wira wake ndari na patience, arenda kindu egwatha githie na kuringana na pace iria arenda, na nikio raigua ati ina vibration tofauti. So andu aingi ni kukorora urahingia thina uyu
na nĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo ti thĩna ũcio wĩnaguo nĩ thĩna psychological ti thĩna ũcio wĩnaguo so wona wathi warĩkia rĩ ũigĩana nĩ ta rĩrĩ nĩ ta masturbation kana kũnyua ndawa wanyua ndawa cia kũrebia rĩrĩa ũrĩrĩũkwo rĩ ũrĩcoka o harĩa ũrarĩ so wona wamenyera kũhũthĩra sex toy rĩ ũrĩkoraga ũgathiĩ ũkaigua nĩ warĩkia na ũkauga nĩ wagĩkinya orgasm but it is na mũndũ nĩ gũkenerera kawaida of course magũtuĩka no ũkinyie orgasm tondũ nĩwe ũrakĩmĩra ũrĩa gwĩka na nĩwe ũrakĩmĩtindĩka but it doesn't give you the satisfaction it gives you the physical fulfillment biologically nĩ kũigua nĩ waita we nĩ wahũthĩra psychological asa nĩ ũrona mũndũ hũthĩrĩte agakonfessera akwĩrire atĩa aingĩ mũno na nĩ mokaga office yakwa na kanjĩra niĩ ndĩrageria gũtiga na ndirahota nĩ gũthũa nĩ ta rĩrĩ nĩ ta slave watuĩkire slave wa object yes number 2 wamenyerire kĩndũ gĩtarĩ na muoyo koguo wona na akonde mũtumia ndana na mũndũrũme either ngũremwo nĩ gũgakinyanĩria gathũrũ mũndũ o nginya rĩrĩa nguoya kĩga nĩkĩo ũraigua mũtumia atĩ nĩ ararĩkia na mũthuri agathi bafu kwĩrĩkĩria can we say it is sleeping with demons I feel like that is how it is yes it is making love with demons that's how it I feel that is mũndũ bafu Erika kana kĩburaha gĩkĩ wonaga mũndũ arakenera iki ũguo it is sleeping with demons I think so dio kana niguo but that is what long. I feel it like is long because, well dio you know I don't know no you are just doing matwaragĩrĩrio kuu nĩ itũmi mwanya dio no tumenye ati ndwenda kuhanya ndwenda mũrimũ andũ aingĩ manjĩraga nĩ rĩrĩ mu partner wake ndarĩ patient nake angĩ manjĩraga nĩ go spice up marenda go spice up their sex life angĩ manjĩraga nĩ tondiri na mũndũ rĩ na ndĩrona mũndũ na nĩguo heart break iro na gũkũ njari ndeke njoe kĩmacini kĩrĩa gĩtangĩkeni heart break that's so o mũndũ ena itũmi that was not intention of God yes so are there effects of course ndakwĩra atĩrĩrĩ wamenyera ũguo rĩ rĩrĩa ũrĩthiĩ kwĩna tarĩu ũngĩmenyera vibrator wĩta mũtumia cigo stimulate nerve endings ciaku mũno to a point nginya rĩrĩa kĩga kĩa mũndũrũme gĩoka gĩtikahota gũ stimulate ũrĩa area stimulate tondũ vibration ya thitima ũrahutia wega kaĩ ũramenya ti vibration ya thitima no I want you to think about it kĩndũ gĩ thitima-inĩ kĩ vibrate gate aya we nĩwe rũingĩre kũu ũkũhota kũ vibrate ũguo atĩa well of course you are human being kũguo gwĩka atĩa ũgũthiĩ atĩa ũguo ũkarire acenjirie ũthi atĩ ũguo kamuthiaga atĩa kamũthia mũtingĩhota gwĩka ta vibrator so no what stimulate nerves ending kũguo we ndũkarĩkĩrio nĩ mũndũrũme no ũrĩthiaga kũgĩra vibrator so that's a perversion I don't know I think so but biology rĩu ndĩraheana biologically nĩ nerves ciaku ciraigua ci satisfied tondũ ciramenya he ũrĩa cirenda na he ũrĩa ciramenyerete number 2 kinyamũ kĩrĩa wagũrire gĩticenjagia in size wagũrire rĩngĩ no wagũrire size ĩrĩa taiganaine na ya mũndũ waku rĩngĩ ũkĩgũra kĩnene kana kanini kana whatever so rĩrĩa waingĩra rĩrigagwo kana kũingĩrirwo mũndũ kana gũtigaingĩra tondũ kwĩna andũ angĩ mendaga gaceke rĩngĩ gĩtungu so you don't have the satisfaction 3 mutumia rĩrĩa athiĩ through orgasm alirisaga hormone cia gĩkeno na cia wendo oxytocin serotonin na endorphin so warĩkia gũkinya orgasm mutumia ũririsaga kwenda na nĩkĩo mũndũrũme wothe wanahe mutumia orgasm mutumia aiguaga kũmwenda so wona kũguo rĩririsagĩra kĩ wendo waku rĩheaga kĩ ũkĩmenyerete gwĩkwo nĩ kĩmacini warĩkia waita ũrĩkaga atĩa ũrĩendaga kĩmacini gĩkĩ amen Samantha well muthuri thĩna wanyu kana wega Samantha rĩu kĩhũthagwo atĩa rĩu kĩega ta kĩu gĩgwĩkwo atĩa ndona gĩ Samantha kĩu niĩ no nyende gũkĩona no niĩ nyonete karĩa kanini kahana atĩa ĩgagũikia mũhuko kahana kĩga kĩa mũtumia exactly nginya kena tũmĩkiha nginya kena mahakĩte rangi ũgũkuonia tarĩ kĩo ũguo wahingũra ũguo yani ũkĩhana o so weno ukihakwo maguta
I think so. Ni ngwiciria ni maguta hakagwo. Ni ndiui. Okay, riu uranjuria ta ni njui. Ngwendresi by the ngiciria rio na ndi ndeciria uguo kana ni ngwiciria ni kimaguta kihakagwo. Muti yako ni maguta ma Carol murathukia. Kamaka. Na makati maguta tere twakwa twega. Kana wekira kondo. Anake ndigwite atiriri. Ndigwite andu makiuga thirikari ongerera maguta no mutikahutia arimu. Matikwenda guthukirio matire he thoko imwe matarenda guthukirio. Hena thoko imwe matarenda. Hena maguta nigetha you know that is demonic. Well, when you think about it, there is a lot of demonic power in it. In it. Although you know some of maybe when adrama naturally when ado magiciothagira. Would you kindly share with us the experience that you have? You know what is the reason of doing it? Maybe you know maundu ta mau. Reason ni tondu raigua atiri ndenda satisfaction, ndenda I don't know, it's just something. Na nike euphoria giukaga. Ona niti ati ndakora na andu maikarite uguo na tukae na ngeciria hey that's an option. No ndu magakuonithia na magagusikiza wega piu. It's an option. Hada gukira mukigiana na mundu. Nike ngure. Ari mbeca cigana. Ni ukugura? Kugura. Nwagurire? Riu tutikwaragia horo wakwa. Twire we na grupu ya andu aria uracera nao. Wewe umwe witu ndibati gutwira although you have not used. You know. No, but I'm being very honest. Not to koro tuceraga nawe. First of all, these are very private things. Kwina andu angi nao mera twirorera na matire mera mundu ni mahuthiraga. Matire mera mundu to ni maretigira judgment. Na ndari esiri ona kwe angi mahuthagira na matuire makirite. Kwina andu marera na shui no mekunikite muringiti no mukauga kandu aya maramenya. Hena mutumia wetagwo Kathini Karia nerega guikara ha uria mutumia uria. Aire ati mutumia mukoroko ima America. Ndikana go pasire. Apasioka guko ndimakiro indo ciake cioka makiruta ni mamenya niki kire atia. Ndukajira niki giakorirwo. Kamuthuri gakorirwo gakomete kuu. Igatheka gitigwo guo gatheka ndigwa kamuthuri kandigwa. Kari o bedroom. O haria gatigitwo. O haria gapakitwo. Kai. That is it. No, I've really thought about it. Influence hiyo ya uhoro wa sex toys no ria civumite no ria citwikite tari kindu gia kawaida, and I see the power of darkness more than I had even seen it. Tukeje kwaria na conversation no dikuonete uguo ndirona riu thaici because it is imaginary things. It's not normal. It's not tiondo wikuo tiondo we normal. No go wa Julia no atoma ndecirie muno ati koguo no ukorwo you are having sex with demons. I don't know. Wira wa witu ti wa gutwira cira mundu urahuthira ri no atige no ririkane no utige you choose gutire kindu tangitiga gukuthi gutire kindu tangitiga masturbation, alcohol and drug substance abuse, everything gutire kindu tangitiga gutire mutugo utangicenjia mutugo niwe wikagira. What happens is you have to go through the stages. You have to acknowledge na ukowe willing gwika atia no kona gitumi kiganu gia ndugakorwo racenjia ati tondu ngugi na Carol maraugire ni demonic, but if that is a reason that enough, is all, in fact okay. We are saying that is our but opinion. But if that is a reason enough agikorwo niwe gutuma agaruruke, it's okay. Agikorwo no maigati marahati break on arume na warume gutire. Yes, of course those are things, but you see no wikagira meciria macio thini witu ni saitani. No waugire ati no muhaka ukorwo na twirigite gwika show nawe ya dry spell no kijuria kana mundu no ikale atari sex. We no ikale atari na sex. Awesome. Guy. Ewa juria te dikujitite wega. God forbid ukore do otherwise. Would you live without sex? Yes, it is very possible. It is very possible. Sex is here. Wagiturio na mundu ni afati gathie gym, reduce your energy. Tikuga rimwe mundu ndagiaga maundu macio, and I'm now speaking from personal experience. Nigi decide kwenda gukorwo na sex. No, I can live for years. I have lived for years. Na tikuga ndiukagia. I have lived by for the years. way, madaso makwa meiguru. Kahari niguo kana tiguo. Madaso makwa ngimarora uguo meiguru muno. But until I learned ati no hote we control, self control na tikorani tu ni kuhoya ndahoire roho mutheru akihe hinya ucio. Self control yumaga ni maciaro ma matunda ma roho mutheru. Self control.
So sex ni ithuĩ twĩkage angĩkorwo njohi kana alcohol kana whatever it is that you are addicted to hĩndĩ ĩrĩa wa decide gũtiga nĩ ũhotaga gũtiga. Why do we assume that sex is something you cannot live without? Angĩkorwo tũfastaga irio tũtikaga fasting nawe na tugathiĩ thikũ 7 20 40 angĩkorwo tũfastaga irio iria ciratũhe hinya nĩkĩ gĩtũmaga tũtue sex narĩo Ngai witũ? Why is it it's not a must that you can have it. Yes, it's not a God. In fact, ena kĩndũ tũkwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, even if you are married, tiga atĩ sex yoro mũthenya, that is not good. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamĩaga ndũkahota gũtiga. Exactly. Na ngire ndakwĩrire atĩrĩrĩ angĩona cio mahikanĩtie mareka transactional sex ũreka mũthenya nĩgetha ũheo mbeca kana ũreka mũthenya nĩgetha atĩ mũndũ wakwa ndagathiĩ nja nũ wakwĩrire. It is not quantity. Ona ũngĩkĩmũheo mũthenya na thiĩ hau nja. Don't do it. Uga, it is not quantity, it is quality. That is a where we carry your wine ugwati andũ maigua dru. Mũndũ ekaga ũguo ehithĩte nĩkĩ? Because it is not okay. Now there is another part ingĩenda ũnjokerie nokorwo tondũ noko wĩna anja. Julia ndirĩ na anja. Na mũtumia nĩ mahikanĩtie maka decide nĩ tũhũthĩre sex toy go spice up sex life itũ. That is extreme. Nĩkĩ marakĩenda go spice up marakiuga atĩrĩrĩ nĩ ĩratuĩka boring ndeke twĩke ũndũ ũngĩ. Oro rĩu ũratwĩrire ũhoro wa gwetha G-spot rĩ Kiara nĩ sex toy. Inyathie ekago ahũthagĩra gaka. No, this is a human being, something that is alive. So spicing up acio marauga atĩrĩrĩ tũreka ũguo nĩgetha tu spice up nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩka boring. I know. Kana ũngĩaga kwĩra atĩrĩrĩ ndaga gwĩka ũguo nake rĩa ũgĩthiĩ kuona kairĩtu na kũu njage gũthiĩ gwĩka ũguo nake mathi meke ũguo. Mũndũrũme kaya arekwo atĩa? Ndiũĩ mũndũrũme ekagwo atĩa by the way. Unfortunately vices nyingĩ ici tũraria ũhoro wacio wa sex toys rĩ sina andũ erĩ mũndũ ũrĩa wĩ very highly prone nĩ mũtumia. Betiguo niwe wĩna sex toys niwe ũnyitagwo nyondo niwe wohagwo wĩkagĩrwo na kũu thutha njĩra ya kĩoro kĩnene na agekĩrwo mbe njĩra mũndũrũme ena ndiũĩ mũndũrũme ena nini mũno arĩa angĩ na nĩkĩo rĩu tũkumĩtie nĩ ũndũ wa gũkumia maũndũ mayo nĩkĩo gayism na lesbianism ĩingĩhĩte ĩgakinya gũkũ. Nacio community iria cirarĩrĩria ũhoro ũcio cigagĩthiĩ na mbere na gũtũma mbeca na gũteithia rĩu koguo maũndũ maya these are the ills in the society that we have to live with. Do you know most of the people ni njigua andũ makiuga tũrĩ aganu ĩ ngari what are they saying? Do they know that people matihavaga sex thikũ ici? They are lesbians and they are gays. Twana tũnini nginya kana kena mĩaka 8 gatuĩkĩte gay. It is sad. Ati nyuĩ mũraiga mũrario ũhoro wĩgiĩ sex mũrĩ andũ aganu mũno guy people graduated we tũraga sex na andũ matũraga gũkũ rũgongo. We want to gũcokia morally. Sitagwo nĩ moral kana nĩ morals. People andũ matirĩ na discipline. They are not there. Ona tarĩu thaa ici rĩ agĩkorwo nginya ma-secondary-inĩ maitũ na atĩ tũirĩtu tũnyitanĩte ũguo they are lesbians. No we origa they don't care. Actually hena mũtuciari ũrokire aranjĩra ena kĩeha kĩingĩ mũno okire akĩrĩraga ofici kĩnjĩre na kĩeha tondũ mwana wake wa mĩaka ĩtakinyĩte 10 amũtwarĩte one of these very prestigious schools na agakĩmũiga kũrĩa arathire arera mũratawe gaka nĩ kahĩĩ gakwa maramwĩra excuse me ma'am don't call me him or her niĩ ndĩ trans ndĩ metagwo ndũ arĩa matarĩ hi tihi na tishi transgression ndiũĩ tihi na tishi kana kau karamwĩria atĩrĩ ũmũthĩ no njũkĩre njigue ndĩenda gũikara ta kahĩĩ rũciũ njikare ndĩ kairĩtu koguo niĩ ndirĩ hi na ndirĩ shi ndĩ they koguo ndĩracoka kwĩra andũ ndĩ kahĩĩ gaku ugaga ndĩ mwana waku ta imagine mwana atakinyĩtie mĩaka 10 agĩkwĩra ũguo atĩ ndũgacoke kuga mbere icio nĩ kairĩtu Saitani asidwe na Mungu nĩ they torio ngoma I am not he I am not she. I'm not even I am they. I'm they. Ati no njũkĩre rũcinĩ njigue ndĩ kairĩtu njĩkĩre ta kairĩtu. So kagũrĩire nguo cia kairĩtu na cia kahĩĩ. Tũgwĩka atĩa rĩu? Tarĩ ũhoro wĩna kĩeha. Tũkũrerera kũ? Nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Acio rauga secondary. Tũmenye nginya ciana rĩ. We nduriga kuga hena mũirĩtu ũrĩga kũiya mũthuri wa nyina kĩyo sex toy. Ai, ĩni. Tũragwo nĩ nyathi. Kwĩci gũtakĩrĩ rĩu maragatara. Mũirĩtu agĩcoka thukuru ya kaiya. Na matiraia tũtũ maraiya nginya thuri aya nginya mũthuri. Na ndaraconoka ndaraigua thithi. Na ndarĩ ona ndaraigua goosebumps.
Guy, this year we must change. This year we must change. We are at the beginning of a. We need to pray God. Tuhoe tu genuine. Niko Need to be nyitanire. very genuine. Niko nyitanire. Niko nyitanu. Kumeshikana. Na niko roho mwaka uyu no twitikire. Na niko no twitikire ngugi wa karanja. Koro ni deep muno nginya ni watuma tuigue ngoro citu cihatiririe mwirareri witu no twende kuigua maundu mamwe ni nyu mutwiraga maundu maya no na wandika privately we don't tutigwe kwa expose no twandikire social media tiguo social media ni ngugi wa karanja MC kwibanga Carol your health coach twandikire ni makoretwo magitwandikira na imwe ni tura post nigetha andu mone fiu maundu maya turauga ma na makati maundu ma kwiria matari kuo na mekuo twire atiriri ni ills ni social ills ige cikwo ni maundu mariko taru uria twirigite kuhe mundu uria watwirire ati muthuri wake ataroraga thuru ari kalima aya icio ni ills ukona mundu ucio ni murwaru na hena mutumia anyandikire atiriri muthuri uraigua kia tondu mutumia wake athia kuhũthĩra sex toy hena mundu uranyandikire nake mutumia aranyandikire aranjira ati muthuri wake endaga anal sex. Yes, what are some of these rekei twarie rekei ru mwaka uyu ri rekei twĩigũrũre twarie mutumia ucio aranjũria madiko riforwo buti. This is a very serious thing. No, uria wauga Mundu ucio ni serious no riu kuri forward ndaigua rito na kuri forward kai mwathani tuiguire tha mwiroreri twire atiriri what are some of these ills na maria hindi no turarera ciana citu ni maundu mariku ndiraiguire ongerajirie mwana wake aranyitirwo cukuru agurite perfume ino we aciari maratuire moe ni perfume na nginya arimu mesiragia ni perfume amwe ni makiwe kumbe kwina perfume ekiritwo drugs very hard drugs so spray munye mutikaigwa munungo wa njohi mutikaigwa ki no mwana ucio tore muriu ndiraiguire ati ciana ingi cirekira vodka na guku OB makagura OB na neno ti kuhe mundu ndirahe mundu ID ati marekira njohi na guku njira yake ociari na wanake magekira njira yake oro kinene so egutura muriu mwalimu agacaria munungo ndaraigua no kwikire na drugs nditu cikiritwo turamu-ini cikiritwo perfume-ini cikiritwo angake-ini. These are sensitive times. Koguo maundu maya no muhaka twaranirie twaga kumaria mwaka uyu ta makariu ni tugu koguo mwaka uyu tuguko tukiaria maundu maritu wagweta ni tuguaria uhoro wa gay na lesbianism ni turiaria uhoro wayo kwenda urio gutumena riu atumene no rekei twaria uhoro wa social ills morals maundu maria marathie na mbere marakorwo mena magigi na magatuma maundu maingi muno magaruruke riu ri twandikire maundu maria ungenda twaririe by the way what is ungenda twari maundu maria ungenda twa address ni kaundu kari ungenda hihi tuhutie na njira imwe kana ringi at least tuko tugiteithia society because that's why we are here nigetha uko twatithirie society na tutoe uko tukirora maundu maria mekwo na tukwerimishe na uko na mutumia oikareta undo uyu raguthia no nituwika tukimataraga na tukimeraga exactly can we call it a day? Yes we can na ni thengiu muno mwiroreri witu tukwendete muno tugucokagiria ngatho na tugagutia ni tondu ni ukoretwo gitwarana na ithui na ni wakiona twanjiriria mwaka na maundu maria mena hinya ni ndiramenya turahoya Ngai ni tugukorwo tukoretwo twi mahoya-ini no tuguthi na mbere na kuhoya tondu mwaka ni turabatara grace nene maguta maitiririo no muhaka ni mokaga ni mabataraga ocambara ni mabataraga angikorwo we muhoi Ngai kinyi turia maru tuhoere ona ithui nigetha tukorwo tukiaraniria nawe mwirori ndugaconoke na ndukaigue uria uragerera tari we wiko uragerera waya gukorwo no korwo waria ni uguteithia angi na angi twandikire message ni tukuhitha identity yaku akorwo ni urenda hithwo na ni tuguthie na mbere na kwaria maundu maya nginyagia hindi iyo ingiri ndweke twaranirie haria mutandao-ini happy vagina uri nacio happy vagina ciri oho na atumia ni mateithikite muno na ku reduce na ku prevent na ku manage yeast infection na UTI na ni tondu wa mentho ira njikirite hau nerves ciao cirakuite cikariuka na magaikara he vagina yao igeno so ciri oho gitagwo R&B na ungifatara happy vagina ungifatara dark chocolate ya gu stimulate ungifatara tumaguta twa sex lubricant ungifatara irio cia kemerera ciumite miti-ini
na imwe ciumite iria-ini kana thamaki-ini indo iria cingiguteithia nigetha ukorwo ki maximize muturire waku ukorwo gikara a healthy life no tuhurire thimu citu 0711 621563 ona kana 0750 621563 namba ici cikoragwo cie busy wona wahura ukore ndiraingira ndugakue ngoro andika ka message ona kana uhure ringi na ringi ware mapiuri uthie social media ya Carol your health coach YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na ni ugukorwo giteithika angikorwo na kuma macio mothe ni marema haha thi comment section comment ya mbere ria ngugia gwikagirira nina namba citu cia thimu ciothe tondu twina nyukie tauni haria opposite Quickmart Mall shop number 15 hau etagwo R&B wathie Murang'a tauni Hawkers building twiko wona wathie Ruiru tauni twiko na Ikuru ni turahingurire branch ni tukoretwo na pick up point but riu ni turahingurire branch na niguo kuhe details ciothe koguo comment section ino haha thi ngugi ni akwandikire namba icio ciothe no rio ngitukinyira ni tuthie na mbere na nigetha tuthie na mbere na ku get healthy and stay healthy with Carol your health coach ginyagia hindi wengire twetereire kuigua muno kuma kuri we I was very far uguthiete ku ndeto icio ni ndeto ndito muno na Ngai ni agutuhe grace ya guthie na mbere na kwaria uhoro ucio thank you so much ugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui mauru no mekwagirira thina mbere na gusubscribe ndogetekere kurikia video no taraikite subscribe comment and mauru mothe ni mekwagirira God bless you, see you next time. See you.